Mutamburuko wa migeka ya macani na riri wa maria maturigicĩirie mwena wa Gataka kaunti ya Murang'a uratariria kundu kunoru na munyururuko wa mai maya gwatucorera mbica ya uturo urigicĩirie mutitu wa Aberdare. Icigo iria ikwanĩrĩirie na mutitu wa Aberdare, Murang'a na Nyandarua nĩ irutaga irio mĩthemba ĩndĩ mairo nyingĩ cia gũkinyanĩra nĩguo kũhũra biacara nĩ mũhĩnga mũnene. Wa mbere nĩ tũrĩmaga mutitu na irio kumĩra kũu nĩ mathĩna. Wa kerĩ ũgĩbatara gũthiĩ Murang'a ongorwo nĩ Gatũra kana Thĩka no ũthiũrũrũkire bara ya flyover na nĩ kilomita ta 70 na ti handũ hanene no nĩ handũ hanene wĩ magũrũ gũkinya kuo. Thiĩte na maithikiri ngathi nginya Njabi-ini na ngacoka. Mũingĩ wa kaunti icio ũkoretwo ũkĩhũthĩra thabarĩ ndaya gũthiũrũrũka no ũhũthĩre ndagĩka itanyihĩire 20 gũtuĩkania kuuma Gataka-ini Murang'a ũkinye Njabi-ini Nyandarua. Maya nĩmo magomano marĩa manyitanĩtie barabara ĩrĩa yumĩte kaunti ya Nyeri gũtuĩkania nginyagia kaunti ya Murang'a, na rĩrĩ nĩ rĩingĩrĩro rĩa barabara ĩrĩa ĩtanyĩtwo Gwakwo ĩrorete mwena wa Njabi-ini kaunti-ini ya Nyandarua kuma gũkũ mwena wa Gatanga. No ũgetha gũthiĩ Njabi-ini ndagĩka ĩno tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ na nĩ njĩra ya marima. Kuo ĩgĩthondekwo rĩ nĩ ndagĩka ta 10 icio na 5 na nduthi na nĩ kabara karakoretwo tarĩ ka magũrũ. Koguo bara ĩno Gwakwo nĩ kũnyitithania matũra maya merĩ. Thoko ya Njabi-ini nĩ kũneneha na nĩ kwarama nĩ tondũ nĩ kũgĩa na wariĩ kũgerera barabara ĩno ya gũthiĩ Gatũra. Tukoya magũrũ maitũ gũtuĩkania mutitu-ini wa Kimakia na Kibũrũ iria irĩ thĩinĩ wa Aberdare Ranges kumenya marĩa mahanĩkaga mutitu-ini ũyũ oro hamwe na kwenda kũmenya ũraihu wa barabara ya Gataka-ini kumĩra Njabi-ini. Bara ĩno ĩngĩthondekwo na kanyama ka mbũri gegũkaga gĩgũcinaga moko tondũ ngari igũkorwo ikĩhĩtũkĩra haha no gũkarĩa kebuleci tarĩ hĩndĩ waigĩrĩra riko. No rĩu ndũngĩhota kuona ona kĩndũ gĩa kũrĩa kumĩra kũgĩra mũtu nĩ ndiambu tokereire waru. Yogodo na maguta na cumbĩ no ũcamũkirie na makoro nĩgetha ũkĩũnũre ũkĩrĩa tondũ rĩrĩ ũgĩtinda ũgĩkĩruga cia kana ũhĩhie maũndũ nĩ merĩ. Mũingĩ wa kaunti icio ũkoretwo ũkĩhũthĩra barabara ndaya kuma Njabi-ini magumu ũgereire matara gũkinya Gatũra Gataka-ini mwena wa Gatanga Murang'a thabarĩ ya kilomita 63. Nĩ ruti ĩrĩa njega mũno tondũ rĩu wongerera barabara ĩno mwena wa Gatanga ũrĩa mwake nĩ mũnene mũno. Koguo na thirikari tũngĩtũmĩra ruti ĩno thirikari ndĩgũtũmĩra mbeca nyingĩ mũno. Ona andũ a Kĩgumo nĩ marĩhotaga kuma Kĩgumo arĩa makauma Kanda magĩtũmĩra ruti ĩno makagĩra mboga icio. Koguo nĩko ndĩrauga atĩ ũtonga nĩ ũkorwo wĩ mũingĩ mũno. Kũngĩkinyanĩria atĩ kiraniro gĩa President Uhuru Kenyatta kĩrĩa erĩga kũruta gĩa gwaka barabara ĩrĩa nyitanĩtie Njabi-ini na Gatanga nĩ gĩkũhinga, akũgunĩka makĩria nĩ hamwe na arĩa marĩmaga mutitu-ini wa Aberdare. Gũkũ tuma mũciĩ arĩa thaa 1 na nuthu kũrĩa tũrĩmagĩra tũgakinya thaa 3 rĩu tũkanjia wĩra. Ningĩ tũkanjia rũgendo thaa 9 tũgagĩkinya mũciĩ thaa 11. No tũhote kũrĩma makorobia gũkũ tondũ tũkĩhetwo tũhandĩte thoko no hote kũhingũka ya gũthima na Njabi-ini na tũkahũthĩra mahinda marĩa manini mũno as possible. Waki wa barabara ĩno nĩ ũkũhũthia maũndũ mũno wa kilomita 27 na wĩna ndagĩka ta 15 kuma itũra rĩa Gataka-ini Murang'a nĩ ũgũtuĩkania mutitu wa Kimakia na Kibũrũ na umĩre Njabi-ini Nyandarua hatarĩ mĩhĩnga. Engineer nĩ marokĩte 1 week ago no president nĩ athanire yambĩrĩrie immediate na tũrarĩtie na marauga twĩkinya mweri wa October tenda nĩ gũkorwo ĩkĩtio thĩinĩ wa ngathĩti na mũndũ akũkenda agĩũthe kahinda kau. Mutitu-ini ũyũ ũrĩmi nĩ ũthiaga na mbere na arĩa mahetwo gwa kũrĩma makoragwo na ũigĩrĩrĩki wa kũmenyerera mĩtĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo mũgũnda-inĩ waku. Kanyũmba-inĩ kau no gĩtanda na thaburia cia gũkĩruga ĩna icembe na hũma ya gũkĩnja waru na thimbo ya rĩrĩa ndagĩka na toci nĩgetha rĩrĩa ndakĩigua njogu itigakĩngore nyũmba ngakiuma ngamũrĩka tondũ ũngĩhota gũkiuma mũtitũ ũtamũrĩkĩte nĩ kĩkuũ kĩagamba nja. Bara ĩno no ĩgereke hatarĩ rami ĩndĩ ngũrani nĩ atĩ harĩ handũ hatiganĩirio mwena wa Murang'a ũkoretwo ũkĩmĩrĩma ĩndĩ kuma mũhaka-ini mwena wa Nyandarua nĩ gĩthaka na marima. Thutha witũ kũingĩrĩra mutitu wa Kimakia kaunti-ini ya Murang'a rĩu twacoka kumĩra itũra rĩa Kabogo Njabi-ini kaunti-ini ya Nyandarua nĩ barabara ya makĩria ma kilomita 24 ĩrĩa ĩtanyĩtwo Gwakwo na kuuna aikari. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kabogo Njabi-ini kaunti-ini ya Nyandarua njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.